Thaa icio ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 24. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ mweri 18 mweri-inĩ wa Novemba. Maya magathĩti. Tukiambia na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo nĩ yandĩkĩte maũndũ maingĩ, no maya nĩ mamwe ma marĩa ngathĩti ĩno ĩhete wari. Rais akubali kukosolewa na maaskofu kwa kujirekebisha. Wanaougua kisukari Homa Bay walilia huduma za matibabu. Seneta akabili gavana Ayako na kuba, na kupandi, kwa kupandisha joto la kisiasa Migori. Maduka mbioni kuuza bidhaa kwa ofa. Sherehe za Krismasi zikianza. NCBA yapanuka, yafungua tawi jipya Homa Bay. Makanisa yalaani serikali kubomoa nyumba za mitaani. Mshukiwa wa ulawiti wa mwanablogu apewa dhamana ya milioni 1. Gavana Chani alia uhaba wa pesa unaathiri huduma za afya. Gavana Mung'aro alalama kaunti zinafuliza kwa kukosa fedha. Wanaume hufariki kwa wingi sababu ya ukimwi, ripoti kudokeza. Hatuna vita vyovyote na kanisa, asema naibu wa rais. Polisi wasaka mwanaume aliyeua mwanawe. Mlima unamteleza Munyaka, sababu zangu za kukataa makombo niliyopewa na Rais William Ruto. NTSA kushirikiana na kaunti kukarabati barabara za mauti. Ũhoro ũcio nĩguo hetwo warie ngathĩti-inĩ ĩno, wandĩkĩtwo ũhoro wa kĩrĩma na ũkandĩkwo mlima umeenda. Baada ya mapokezi baridi ya rais katika hafla ya kidini Embu Jumamosi, wadadisi wasema eneo hilo limemtema kisiasa, hivyo basi anahitaji kuimbuka na mbinu mpya ya kujizolea ufuasi. Dalili zajitokeza kuwa mlima Kenya umemponyoka William Ruto, hili likiwa pigo kwake katika kura za 2027. Hai, marĩa me ngathĩti iria ndĩ nacio, ndĩ na ngathĩti 3 rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ ya Deputy President wa gatene Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ arĩ kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Kerarapon. Kerarapon nĩ kũrĩa mwena wa Ngong'o, arĩ kanitha-inĩ wa PCA, na gũkũ nĩ aracokire kwaria, aroria kĩũria kĩrĩa ngathĩti ĩno ĩroria atĩ, "Is life better now?" Maica manyu nĩ makoretwo me mega kuma ndakĩrutwo wabici-inĩ? Gachagua agĩthiĩ na mbere na kwaria, nĩ aroigire, "Ndahagũrwo nderagwo atĩ nĩ ndĩragiria wĩra ũrutĩke. Nĩ sawa, rĩu ndirĩ thirikari-inĩ, mũkinyĩtie wĩra ha? Akenya nĩ mahũthirwo nĩ maũndũ kuma ndaingatwo na ndarutũrũrwo wabici-inĩ. Gwatuĩkaga nĩ ndĩragiria wĩra ũrutĩke, mwagĩte kũnyihĩria Akenya magoti nĩkĩ? Project iria ciarũgamĩte, tondũ nĩ ndakĩrũgamagia project ici itigathiĩ na mbere, cirũgamĩte nĩkĩ? Mũtikĩambĩrĩrie project icio." Gachagua nĩ kuga aroiga thirikari rĩu ĩtige gũtinda ĩgĩcarĩrĩria andũ a kuorota na gũkuithia mũrigo, andũ arĩa amwe morotagwo nĩ tawe, na tondũ nĩ arĩkĩtie kwehera thirikari-inĩ, arĩa rĩu me thirikari-inĩ marute wĩra mũnene wa kũhingia ciĩranĩro, ti ũhoro wa gwetha ciĩgwatio. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1 nĩ maũndũ megiĩ 2027. Na ngathĩti ĩno rega, "Matiang'i taps Botswana polls experts", atĩ Dr Fred Matiang'i atĩ ararutirwo wĩra wa meharĩrĩria ma 2027 nĩ ataramu arĩa marateithĩrĩirie mũndũ wĩtagwo Duma Boko kũhotana ithurano cia kũrĩa Botswana. Matiang'i ndarĩ aria maũndũ megiĩ 2027, no andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩmũgweta na makoiga ahota gũkanakorwo akĩrũgama hĩndĩ ĩrĩa kwena mĩrũrũngano ya Gen Z. Andũ nĩ mamũgwetaga, aya metagwo Gen Z, na makoiga no mende kana no makorwo mena mwĩhoko nake angĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ekwĩikia kĩharo-inĩ gĩa gwetha ũtongoria mwaka wa 2027. No gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonereria Matiang'i onake akirĩte oro ũguo, nĩ ta arebanga, na tayarĩ andũ arĩa marateithĩrĩria Duma Boko kũhotana ithurano cia kũrĩa Botswana. Ririkana ararutire president wĩ gĩtĩ-inĩ, na kĩama gĩathanĩte mĩaka 58 kĩracoka gũtuĩka nĩ kĩa ng'aũrũ. Ũcio president ũrarutirwo gĩtĩ-inĩ arathire o tamu 1 tu, na kũratuĩka andũ arĩa maramũteithĩrĩirie nĩ andũ arĩa nao mararutĩra wĩra Dr. Matiang'i, na nĩkĩo maũndũ maya merĩ marathiĩ makaringithanio, tondũ aya mararutĩra kana mararutagĩra ũyũ ũrahotanire kũrĩa Botswana no mararutĩra Matiang'i wĩra. Ĩno nĩ kambuni ya nguma kũrĩa Canada. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩga, "How agencies are stealing roads cash", atĩ ũrĩa mbeca cia gwaka mabarabara. Irarĩo ici nĩ mbeca irarĩo nĩ honge cia gĩthirikari. Kũratuĩka mbeca cia gwaka mabarabara irarĩo tautau, irarĩo heheto. Ũngĩcũthĩrĩria ti kũingĩ barabara irakwo, no ngathĩti ĩno ĩroiga mbeca ti kuma itoimaga, mbeca nĩ ikoragwo ikĩneanwo cia kũruta wĩra ũyũ wa gwaka barabara, no mbeca ici igacoka gũthagumio ikarĩo wega. Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩrorota rũhonge rwĩtagwo KERA, na ĩkorota rũhonge rũrĩa rũngĩ rwĩtagwo KURA. Ngwĩciria rwĩtagwo KURA, rĩu meciria metagwo KURA, magĩkiuga nĩ KURA kabisa, magĩkĩrĩa biũ. Gwatuĩka mbeca irĩtwo ikarĩo biũ, nĩkĩo mabarabara matarakwo, na maũndũ macio magagĩtarĩrio na makarikĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya People Daily. Ngĩambĩrĩria na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu Deputy President wa gatene Rigathi wa Gachagua nĩ erĩte thirikari ĩhingie ciĩranĩro ciayo nyingĩ kũrĩ mũingĩ, na agakiuga angĩkorwo nĩ aragiragia ciĩranĩro ici ihingio, rĩu we ndakĩrĩ thirikari-inĩ, koguo thirikari nĩ ĩbatiĩ gwĩka mĩtũkĩ nĩgetha maũndũ marĩa maingĩ erĩire mũingĩ macoke gũtuĩka nĩ mekũhinga. Gachagua akoneka agĩtheca ũrĩa ũrarĩ mũnene wake President William Ruto na mĩario, na nĩ aroigĩte atĩ ihinda rĩu nĩ ikinyu arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkua mĩrigo moe mĩrigo yao, na akoiga nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩenda gũkuithia arĩa matabatiĩ mĩrigo ya ũtingiaru wa gĩthirikari. Nĩ kuga aroiga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma thirikari maga gũkinyanĩra, andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkua mĩrigo maroyaga mĩrigo ĩyo magaikĩria andũ arĩa angĩ, na akoiga rĩu we ndarĩ thirikari-inĩ, koguo arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkua mĩrigo ya ũtingiaru ũrĩa ũkoretwo ho thirikari-inĩ no wega rĩu mambĩrĩrie gũkua mĩrigo ĩrĩa ĩ yao. Gachagua nĩ aroigĩte eciragia atĩ eherio wabici-inĩ, magoti nĩ megũgĩkorwo makĩnyihĩrio mũkenya, na akoiga rĩu we no kũhorera ahorerete, na akoiga ena gĩkeno atĩ ndarakuithio maũru mothe ma gĩthirikari ta ũrĩa kũrarĩ hau kabere. Gachagua nĩ aroigĩte rĩu we o ta ũrĩa Uhuru Kenyatta aragwetete mũthenya ũngĩ kũrĩa mwena wa Embu, atĩ rĩu onake aikarĩte thĩ aterĩ na maũndũ maingĩ no kwĩrorera arerorera ndeto TV-inĩ na gũthikĩrĩria marendio. Aroiga angĩgĩkorwo nĩ Gachagua watũmĩte andũ kana ũratũmĩte andũ ma a Kenya mende kũragwo nĩ magoti, rĩu Gachagua e nja wa thirikari, koguo magoti makorwo makĩnyihĩrio mũkenya wa kawaida. Angĩgĩkorwo project irarũgamĩte nĩ ũndũ wa Gachagua gũkorwo arĩ wabici-inĩ, akoiga rĩu ndarĩ wabici-inĩ, koguo project iria ikoretwo irũgamĩte ta project cia barabara nĩ ibatiĩ gũkorwo ciambĩrĩirie. No Gachagua nĩ ũraiga atĩ Akenya ti andũ akĩgu ũrĩa andũ mareciria, Akenya nĩ andũ ogĩ mũno, Akenya gũtirĩ ũndũ matoĩ, na akoiga nĩ harĩ andũ amwe mokaga makakua Akenya na ũhũthũ, na mageciria Akenya nĩ nginini oro ũguo itanyitanagia maũndũ. Oho Gachagua nĩ aroigĩte atĩ we ti mũtongoria mũkĩgu, na nĩkĩo erĩte Akenya na mũno arũmĩrĩri ake maige thayũ, tondũ ndangĩenda moimũrũrũke mathũkangie indo, na mũno angĩmenyaga indo iria megũthũkangia no indo ciao. Akoiga no ngorirwo ndĩ mũtongoria ũtarĩ mũkinyanĩru angĩgĩkorwo no njĩre andũ moimĩrũrũke, na macoke gũthũkangia o indo iria irĩ ciao. Gachagua araragia kũrĩa mwena wa Kajiado hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 100 ya kanitha wa PCA kũrĩa mwena wa Kerarapon. Gachagua e kũrĩa mwena wa Kajiado, President William Ruto nake ararĩ gũkũ Nairobi kanitha-inĩ wa Gatoreki gũkũ mwena wa Soweto. President nake nĩ aroigaga ũrĩa ena wendi wa gũkuruhania andũ othe thirikari-inĩ, na akoiga Kenya nĩ ĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. President nĩ aroigire egũtigĩrĩra maũndũ marĩa makoretwo makĩrehe njatũkano gũkũ bũrũri-inĩ, maũndũ macio nĩ mathira, na Kenya makorwo magĩcokanĩrĩra me kĩndũ kĩmwe. Thikũ 3 President nĩ athiĩte magongona ma kanitha wa Catholic, nĩ thikũ 3 kĩmũrutio, na maya nĩ maũndũ President kũroneka nĩ areka kuma hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũyũ wa Gatoliko wandutire ndũmĩrĩri ya kuga maũndũ mothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathũkanu biũ. Mabishofu a kanitha ũyũ wa Catholic nĩ merĩga kũruta ndũmĩrĩri ĩrĩa yonekanire nĩ yararakire thirikari, na makiuga ũrĩa maũndũ maingĩ maroneka nĩ mathongomanĩte. Mũthenya wa ira President gũkũ kanitha-inĩ nĩ arahothete ciringi mirioni 5 iracoka gũtuĩka atĩ ici nĩ cia gwaka nyũmba ya father, na ciringi ingĩ 300,000 iratuĩka nĩ cia ũgũri wa uniform ya kwaya. Ndũmĩrĩri ĩno ya bishop wa kanitha wa Katholiki nĩ yokĩrĩirwo ũru mũno nĩ abitha aingĩ a gĩthirikari. Nĩ kwarutirwo ndũmĩrĩri nyingĩ cia gũkĩrĩra na kuorota mabishofu aya kanitha ũyũ, no Gachagua nĩ arateteire bishop wa kanitha ũyũ wa Catholic, akiuga bishofu ta 30 matingĩcemania kwarĩrĩria maũndũ ma matũhũ, atĩ bishofu ta 30 matingĩkorwo atĩ nĩ macemanĩtie kwarĩrĩria maũndũ matarĩ ho. Aya mararia maũndũ tondũ nĩo matindaga na andũ na nĩ moĩ maũndũ nĩma matinathiĩ wega bũrũri-inĩ wa Kenya. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ nĩ kĩeha handũ ha ndũmĩrĩri ya bishofu ya kanitha wa Catholic gũthikĩrĩrio, bishofu aya nĩ gũkĩrĩrwo mokĩrĩirwo, na makĩrumagwo nĩ abithaa amwe a gĩthirikari, na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩ gĩa kĩeha, na kĩũndũ kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩtigithio o rĩo. Oho Gachagua nĩ arokĩrĩire riboti cia atĩ thirikari rĩu nĩ yambĩrĩirie kũingĩrĩra kanitha kũhĩtũkĩra macibũ na borithi. Nĩ kũrĩ na ndeto ikoretwo ikiuga atĩ mabishofu amwe a kanitha kana ahunjia amwe a makanitha nĩ marerwo mambe moige mahunjio marĩa makahunjia mbere ya mahunjio macio gũkinyanĩra, na Gachagua arokĩrĩra ũndũ ũyũ, aroiga nĩ kĩũndũ gĩtagĩrĩire maũndũ ma kanitha kuoneka makĩingĩrĩrwo nĩ thirikari. Nĩ ngũcokereria na ngathĩti BCLB. Ya Yesu. New Life Prayer Center and Church chini ya Pastor Evangelist Ezekiel inakutangazia ibada kubwa ya meza ya Bwana. Tunapokutana kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu, tunapeana chakula kwa yule mtu wa ndani. Baraka za kufunga mwaka 2024, kupokea nyota, uponyaji, unabii pamoja na kufunguliwa kabisa. Ibada hii itafanyika tarehe 4 hadi tarehe 15 mwezi wa 12 2024. Mahali ni Mavueni, Mombasa nchini Kenya. Watu wa dini zote, watu wa mataifa yote mnakaribishwa. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Oya, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Tũtigĩtie o thikũ ta 50 nĩguo kĩrathi kĩa mbere gĩa CBC gĩkorwo gĩgĩthiĩ grade 9. No kĩũria nĩ gĩkĩ kĩnene, nĩ twĩharĩrĩirie? Nĩ gũkoretwo na gĩthoitho na gwakorwo na thigithigi nyingĩ mũno maũndũ-inĩ megiĩ wĩkĩrĩri wa system ĩno ya gĩthomo ya CBC. Bishop wa kanitha wa Catholic onao kiumia gĩthiru hĩndĩ ĩrĩa marutaga ndũmĩrĩri yao nĩ marongereire mũgambo wao makiuga atĩ wĩkĩrĩri wa CBC gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrorete kũharagana nĩ ũndũ wa wagi wa irathi, gũtirĩ arimũ aiganu, na ũrĩa ndeto ici ikoretwo itekũrũmbũiyo wega, na kũratuĩka ona ndũmĩrĩri iria ikoretwo ikĩrutwo nĩ thirikari nĩ ndũmĩrĩri itaraingĩrana, nĩ ndũmĩrĩri ikoretwo irĩ na nganja. No nake minista wa gĩthomo o kiumia kĩu gĩthiru kũrĩ mũthenya wa kana nĩ acokire kũhanyũka gũtetera thirikari na akiuga thirikari nĩ ĩharĩrĩirie maũndũ megiĩ wĩkĩrĩri wa CBC, na akiuga atĩ nĩ maheni, CBC ndĩrĩ na ũgwati wa kũharagana ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo. Thukuru ririkana irahingũrwo Januari 6, arutwo a grade 8 hĩndĩ ĩyo nĩguo magagĩkorwo nĩ mathiĩ grade 9. Thirikari yoigĩte gũgĩkinya mweri ũcio wa Januari irathi 11,000 nĩ igakorwo ciakĩtwo na nĩ igakorwo irĩkĩte. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga nĩ ĩkĩte ũthuthuria wayo atĩ irathi iria ciakĩtwo no irathi 3,500 peke yake. Na ndeto ĩngĩ nĩ ĩroiga atĩ ona tũkiugaga tũgwaka irathi 11,000 kwĩna ũtigiaru wa irathi 16,000. No nake PS wa gĩthomo etagwo Belio Kipsang nĩ aroiga atĩ Treasury nĩ ĩrekereirie mbeca cia waki wa irathi ingĩ 7,500 iria kũratuĩka nĩ ciambĩrĩirie no itirĩkĩte, atĩ ciĩ matĩna-inĩ matiganĩte ma kũrĩka, na atĩ nĩ igũgĩkorwo ikĩrĩkĩrĩra gũgĩkinya mweri-inĩ ũyũ wa December tũrathiĩ mũthenya kana mweri ũyũ gũka kũinĩkĩrĩra. No tũrĩ o hau, riboti ya kũgegania rĩu nĩ yonanĩtie atĩ arutwo 200,000 arĩa mangĩrekire igeranio cia KCSE matineka kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ, matiramenyekana wega aya nĩ arutwo magĩte kũ. Aya ririkana nĩ arutwo mekire igeranio cia KCPE, no gũkoneka thabarĩ ya gũthiĩ secondary he handũ yacokire ĩgĩkinya mũthia. Aya nĩ arutwo mabatiĩ gũkorwo o ũrĩa mekire KCPE nĩo mareka KCSE, no arutwo 200,000 matironekana, either matiathire form 1 kana aya nĩ arutwo maingĩrire form 1 no handũ hau gatagatĩ-inĩ mathomo-inĩ ma secondary magĩcoka gũtuĩka nĩ matiga thukuru. Thirikari nĩ ĩkoretwo na mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa 100% transition, atĩ arutwo othe arĩa meka KCPE magagĩkorwo nĩ maraingĩra secondary. No warorania ndari ici gũkagĩa na kĩriga kĩgiĩ ũkinyanĩru wa mũbango ũcio wa gĩthirikari, kuona atĩ arutwo 200,000 mekĩte KCPE rĩu matironeka igeranio-inĩ cia form 4 iria irathiĩ na mbere na gwĩkwo. No na gũtariĩ ũguo, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ gũtirĩ hĩndĩ namba ĩno yanakorwo ĩrĩ nene ta mwaka ũyũ. Uhuru Kenyatta nĩwe wambĩrĩirie mũtaratara ũyũ wĩtagwo wa 100% transition 2022. Arutwo 107,000 mekĩte KCPE mationekanire magĩka igeranio cia KCSE mwaka wa 2023. Arutwo ta aya magĩkinya 184,000. Rita rĩrĩ nĩ arutwo 200,000, namba ĩno gũkoneka nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo maroiga arutwo aingĩ nĩ maraingĩra form 1, amwe nĩ maingĩraga form 1 kana aingĩ nĩ maingĩraga form 1, no mathĩna magacoka gũkorwo me maingĩ mũno. Arutwo na maingĩra form 1 makaga kũrĩkia form 4, magatiga thukuru marĩ o hau matakinyĩte form 4. Na amwe kũratuĩka nĩ airĩtu arĩa nao makoragwo makĩoha nda, nĩ kũrĩ airĩtu moha nda hau hau noho macokaga gũkinyia mathomo. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩthuthurio nĩgetha kũmenyekane wega arutwo angĩkorwo nĩ maingĩraga form 1 gũthiaga atĩa makaga gũkinya form 4, tondũ namba ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, ithurano cia Botswana nĩ ikoretwo ikĩarĩrĩrio mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ gũkũ Botswana kĩama kĩrĩa gĩkoretwo wathani-inĩ mĩaka 58 nĩ kĩrahotirwo ithurano-inĩ iria ciĩrĩga. President wĩtagwo Mokgweetsi Masisi ararutirwo gĩtĩ-inĩ thutha wa tamu ĩmwe, tamu ĩmwe tu, na haha nĩho akenya aingĩ marambĩrĩria gwĩciria ona maũndũ macio mekĩkire Botswana no makorwo magĩkĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ marona President William Ruto onake no akorwo akĩingatĩka thutha wa tamu oro ĩmwe. No mũno ũrĩa ũra kana maũndũ Maege Botswana ũrĩa ũrathirwo gũkũ Botswana etagwo Duma Boko, nĩ kumbũkĩte atĩ arateithagia mĩbango-inĩ yake ya kambĩini nĩ kambuni ĩtagwo Dickens and Madson. Nĩ kambuni ya kũrĩa Canada, nĩ kambuni ĩtongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo Ari Ben Menashe. Ũyũ Ben Menashe nĩ abitha wa rũhonge rwa Isiraeli wa tene, rũhonge rwa Isiraeli rwa ũthuthuria wa kinyĩrĩ rũrĩa rwĩtagwo Mossad. Boko amũrire kambuni ĩno kũmũteithĩrĩria kambĩini kũrĩ Julai 10 mwaka ũyũ. Na ndĩrakũhe ndeto icio ciothe nĩkĩ? Ndĩrakũhe ndeto icio ciothe tondũ minister wa tene wa interior gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya Fred Matiang'i onake ihinda rĩu Boko amũraga kambuni ĩno gũkorwo ĩkĩmũteithĩrĩria maũndũ ma strategy na maũndũ ma kambĩini. Onake Matiang'i noguo akorirwo akĩamũra kambuni ĩno gũkorwo ĩkĩmũteithĩrĩria na maũndũ megiĩ meharĩrĩria ma 2027 gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Matiang'i ũcio ndoiga amũrire kambuni ĩno Julai 10, no Matiang'i nake kũrĩ Julai 13 nĩ aheire kambuni ĩno ya Dickens and Madison wĩra wa kũmwarĩra mĩbango ĩgiĩ 2027. Ngathĩti ĩno nĩ yonete kandarathi ĩrĩa president ũyũ mwerũ wa Botswana mekĩranĩire na kambuni ĩno, na oho no makoretwo mena kana nĩ monete kandarathi ya Matiang'i na kambuni oro ĩno ĩno. Matiang'i nĩ kũratuĩka ararĩhio ciringi mirioni 32 nĩ kambuni ĩno, no kũratuĩka ũyũ nake ũrahotanire kũrĩa Botswana ararĩhaga ciringi mirioni 6.5 oro mwaka, gũtiĩrĩtwo nĩ mĩaka ĩigana abatiĩ gũkorwo akĩrĩha, no Matiang'i kũratuĩka we nĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 32. Matiang'i ndarĩ atangatha ũndũ oro na ũmwe wĩgiĩ 2027, no gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonereria ena rĩciria kana no akorwo akirĩte ũguo ena mĩbango yake ĩrĩa arĩgĩcoka kumbũrania thutha-inĩ. Kambuni ĩno ndamĩamũrĩte oro ũguo, amĩamũrĩte hena itanya. Ĩno nĩ kambuni ĩrĩa ĩkũruta wĩra wa kũmwendia na kũmuonania nja wa bũrũri wa Kenya, mũno kũrĩ mabũrũri ta kũrĩa Amerika na mabũrũri mangĩ ma bata kũrĩa Rũraya. Noho kambuni ĩno kũratuĩka noyo ĩgũkorwo ĩkĩarĩra mĩtaratara yake ya kambĩini gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Oho ĩno nĩ kambuni ĩgũteithĩrĩria na maũndũ megiĩ ũcangithia wa mbeca cia kambĩini. Kambĩini ya president nĩ kĩũndũ kĩhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno, na maita maingĩ no mũhaka gũkorwo kwĩna mĩtaratara ya ũrĩa mbeca ici icangithagio, na mbeca ici icangithagio gũkũ bũrũri-inĩ na nyingĩ igakorwo nĩ iracangithio nja wa bũrũri wa Kenya. Kambuni ĩno ĩroka gũteithia maũndũ maya mothe. Maita maingĩ kambuni ta ĩno no ĩkoragwo ĩgĩka ũthuthuria wa ũrĩa maũndũ maikaire gũkũ Kenya. Koguo ĩno nĩ kambuni ĩngĩgĩkorwo ĩkĩingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha ĩmenye maũndũ ũrĩa maikaire. Ũndũ kambuni ta ĩno kũratuĩka ndĩngĩremwo nĩ gwĩka, nĩ waigua ĩratongorio nĩ mũndũ warĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa Mossad. Mossad nĩ rũhonge rwa ũgacerũ na ũthuthuria wa kinyi rwĩtigĩrĩtwo mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa Isiraeli. Mũno ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ kandarathi ya kambuni ĩno na Matiang'i, atĩ nĩ handĩkĩtwo wega ũndũ ũmwe kambuni ĩno ĩgũkorwo ĩgĩka nĩ kwendia Matiang'i na gũtũma etĩkĩrĩke kũrĩa Amerika, atĩ na megũgĩkorwo makĩruta wĩra wa gũtigĩrĩra Matiang'i nĩ etĩkĩrĩka nĩ honge cia bata na andũ a bata kũrĩa Amerika. No he kambĩini cia Kenya kũratuĩka haha nĩho kambuni ĩno ĩgacoka gũkĩra wega, makorwo makĩarĩra mĩbango na maũndũ mothe megiĩ ũkinyanĩria wa ndeto iria ingĩgĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria Matiang'i na kũmũikia mbere. Matiang'i tayarĩ kũratuĩka nĩ arĩhĩte dora 65,000 kũrĩ kambuni ĩno nĩgetha yambĩrĩrie wĩra. Icio nĩ ta ciringi mirioni 8.5 mbeca cia Kenya. Nĩ kũroneka ĩno nĩ kambuni ĩkoretwo ĩbangĩte gũcangithĩria Matiang'i mbeca. Nĩ kũratuĩka nĩ megũgĩkorwo na mĩcango ya mbeca ciake cia kambĩini, na kaũndũ kamwe kandĩkĩtwo nĩ atĩ nĩ magacangithia mbeca kũrĩa Japan, no magakorwo magĩcangithĩria mbeca kũrĩa UK. Matiang'i ndakoretwo bũrũri-inĩ wa Kenya, akoretwo agĩikara kũrĩa Amerika. Athire Amerika kuma hĩndĩ ĩrĩa atitimũrirwo nĩ thirikari ya President William Ruto. He hĩndĩ Matiang'i ahithũkĩirwo nĩ borithi gwake mũciĩ, na ningĩ thutha-inĩ agĩcoka agĩtwo akandĩkithie ndũmĩrĩri kwa DCI. Gũtingĩrwo Matiang'i nĩ kũrorire, no kuma hĩndĩ ĩrĩa atitimũrirwo maita macio merĩ nĩ borithi bũrũri-inĩ wa Kenya, ndarĩ acoka Kenya. Hĩndĩ ĩyo no gũimire Kenya agĩthiĩ Amerika. Ndarĩ agweta ũhoro wĩgiĩ 2027, no we nĩ akoretwo akĩgwetwo nĩ andũ ikĩro-inĩ itiganĩte, ona hĩndĩ ĩrĩa kwena mĩrũrũngano ya Gen Z. Gen Z nĩ mamũgwetaga mũno na makamwĩtia Matiang'i angĩkorwo nĩ ekũrũgama president, rĩgũkorwo rĩ rita rĩake rĩa mbere. Ũyũ ũrahotanire Botswana we ararũgamĩte rita rĩa gatatũ, na rĩa gatatũ aragĩcoka gũtuĩka nĩ ahotana. Matiang'i angĩkorwo nĩ ekũrũgama, ekũrũgama rĩ rita rĩake rĩa mbere, na angĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Na tũrĩ o hau, bengi ya KCB nĩ ĩranyita itemi harĩ maũndũ megiĩ ũkũria wa macani, maũndũ megiĩ mũrĩmi na mũrĩmi kũmenyererwo. Mũrĩmi nĩ aratugwo na KCB Mavuno Tillions. Ici nĩ ngombo mũrĩmi wa macani araheo nĩ bengi ĩno ya KCB. Nĩ ngombo ũngĩgĩkorwo ũgĩkomberwo kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi mirioni 3. Ngombo icio irĩ unsecured. Ngĩũka nĩ ngũgũtaria ndeto ĩyo wega tũgĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Indo cia nyũmba ya seneta wa gũthukio wetagwo Karen Nyamu kũratuĩka indo ici nĩ igũkorwo ikĩhũrĩrwo ngengere kwendio na mũnara, nĩ igakorwo ikĩhũrĩrwo ngengere kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa wagi wa ũrĩhi wa rent. Kũratuĩka nĩ agĩte kũrĩha rent ya ciringi 1,250,000. Igoti nĩ riugĩte atĩ borithi nĩ makahe auctioneers ũrangĩri magĩthiĩ gũtaha mũciĩ wa Nyamu. Ũyũ nĩ mũciĩ ũrĩa ũkoragwo kũrĩa mwena wa Runda, nĩ tondũ ndarĩhĩte rent ya ihinda rĩu kana ya mbeca icio ndagweta. No Karen Nyamu nĩ aroiga macio nĩ maheni, na aroiga nĩ maheni ona kwĩna order ya igoti ĩrutĩtwo nĩ igoti rĩa Milimani. Ĩno nĩ order ĩrutĩtwo nĩ senior principal magistrate wĩtagwo AH Nyoike. Gwatuĩka ndakoretwo akĩrĩha rent, ena thirĩ wa makĩria ma ciringi 1,250,000. Indo ciake rĩrĩ nĩ igatahwo, nĩ tũgakĩona ũrĩa gũgaikara. Ndeto nĩ ĩratario nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩthiĩ na mbere na ndeto tũrĩ ngathĩti-inĩ ĩno, riboti njerũ nĩ ĩronania atĩ Akenya aingĩ makĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matuĩkĩte athĩni, na muona ti gũtuĩka athĩni, matuĩkĩte athĩni arĩa metagwo ngĩa. Akenya no gũthĩna marathĩna. Ĩno riboti nĩ yonanĩtie atĩ Akenya arĩa aingĩ nĩ gũthĩna mathĩnĩte nĩ ũndũ wa ngarama nene ya mũtũrĩre, na arĩa angĩ magagĩcoka gũtuĩka nĩ mahorokeire na magathĩna, matirehota nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra. Kambuni bũrũri-inĩ wa Kenya no kũbutana irabutana, kambuni iria ingĩ nĩ gũthama irathama ciumĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Kambuni igĩbutana nĩ ĩroiga ngarama ya ũruti wa biacara nĩ ĩritũhire mũno, koguo igabutana, na iria ingĩ igacoka kũhinga mĩrango, igathama, igathiĩ mabũrũri marĩa tũrigainie, igathama bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩraruta maũndũ ma kũguoyohia. Ĩroiga atĩ harĩ Akenya atano ũkuona barabara-inĩ, andũ erĩ nĩ athĩni, na harĩ andũ atatũ mũndũ ũmwe nginya irio ndarahota kuona. One out of three, mũndũ ũmwe harĩ andũ atatũ nginya irio cia nda ndarahota kuona. Ĩno nĩ riboti ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩroiga atĩ Akenya 16 mirioni matirĩ na ũhoti wa nginya irio, na atĩ Akenya 3.6 mirioni mena ũkĩa ũrĩa wĩtagwo ũkĩa mũnene, nĩ arĩa tugaga nĩ ngĩa. Akenya magathiĩ na mbere na gũthĩna, magathongomanio nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra, na mũno makĩria ngarama ya mũtũrĩre no kwambatĩra ĩrambatĩra. Maũndũ mothe no kũgĩa maragĩa goro, no mapato ma mũkenya marathiĩ na mbere na gũkundera, marĩa mangĩ magakunderio nĩ magoti maingĩ marĩa mũkenya aigĩrĩirwo. Ihinda-inĩ rĩu arũme aingĩ gũkĩra atumia nĩo maroragwo nĩ mathĩna ma HIV, ona gũtuĩka atĩ arũme tio aingĩ mena HIV ta atumia. Ta nyita ha wega, arũme ti aingĩ mena HIV ta atumia, no arũme nĩo aingĩ marakua nĩ ũndũ wa mathĩna ma HIV. Ndari cia gĩthirikari nĩ ironania atĩ Akenya 1.4 mirioni nĩo maraikara na germs cia HIV, no harĩ acio 35% nĩ wa arũme. Koguo arũme tio aingĩ mena germs cia HIV, no arũme ona gũtariĩ ũguo nĩo aingĩ marakua nĩ ũndũ wa maũndũ maya, kana mathĩna megiĩ HIV. Marakua marĩ aingĩ nĩkĩ? Marakua marĩ aingĩ tondũ arũme aingĩ nĩ magaga gũthiĩ thibitarĩ, na atĩ aingĩ mahanyũkaga thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa germs ici matindĩkire mũno, hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũkũrĩire mwĩrĩ. Arũme aingĩ nĩguo metĩkagĩra gũthiĩ thibitarĩ. Kawaida arũme matiĩtĩkagĩra gũthiĩ thibitarĩ. Atumia nĩ kũratuĩka o nĩ metĩkagĩra gũthiĩ thibitarĩ gatene, na maita maingĩ ta hĩndĩ ĩrĩa mohanda. Hĩndĩ ĩyo nĩ mathũrimagwo na magathimwo, na angĩgĩkorwo mena thĩna wa HIV magetĩkĩra kũnyua ndawa. Arũme ti aingĩ metĩkagĩra maũndũ maya, metĩkagĩra hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũkanire na mathĩnĩkanio nĩ mũrimũ ũyũ wa HIV. Ona gũthimwo nĩ kũratuĩka arũme matiĩtĩkagĩra gũthimwo, na arĩa metĩkĩra mathiaga gũthimwo marĩ ehĩre biũ. Arũme ona mangĩigua he handũ harathimanĩrwo, nĩ njĩra macenjagia. Macũngĩrĩro nĩ atĩ arũme nĩo aingĩ maratindĩkwo na magacoka kũragwo nĩ mathĩna ma HIV. Ngĩthiĩ na mbere na maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation, nditimũrano cia 2027 nĩ ciambĩrĩirie kwĩiga, andũ othe nĩ kwĩyarĩra mayarĩra. Maya nĩ maũndũ matarahithĩka. No haha ngathĩti nĩ ũroiga mũndũ ũrĩa ũrethwo biũ na agethwo ta ciringi nĩ Uhuru Kenyatta. Uhuru nĩ arethwo mũno nĩ deputy president wa tene Rigathi Gachagua. Uhuru no arethwo nĩ President William Ruto, no arethwo nĩ Kalonzo Musyoka. Musyoka oho nĩ kũratuĩka atĩ nginya Raila Odinga ona agĩthiaga kũrĩa kwa AU atĩ no arenda Uhuru athiĩ na mbere na kũmũnyita mbaru. Na gũtiramenyeka Raila arenda Uhuru amũnyite mbaru nĩgetha atuĩke kĩ, no gũkorirwo Raila nĩ abangĩte gũkana rũgama rĩngĩ tũgĩkinya mwaka wa 2027. Raila no arũgame. Raila nĩ mũndũ ũtamenyagĩrwo wega. Yo family ya Kenyatta nĩ ĩkoretwo ĩkiuga Uhuru ndarĩ na bata wa siasa. No na gũtariĩ ũguo, ateti no makoretwo makĩmwetha, na ateti aingĩ nĩ maragweta rĩtwa rĩake nĩgetha monekane kame mbere ya arĩa angĩ. We Uhuru kahinda-inĩ gaka ndarathomeka wega. Nĩ akoretwo akiuga ndarĩ na ũru ngoro-inĩ na ndarĩ na ũru na mũndũ. No no arathiĩ na mbere na gwĩtio nĩ ateti, no arethwo mathaa ma mũthenya, agethwo nginya mathaa ma ũtukũ. Nakĩo gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩthiĩte na mbere na kũmwetha. Kana kũmwĩtia mũthenya wa iyo Uhuru nĩ ayumĩrĩtie mũingĩ-inĩ kũrĩa mwena wa Embu rĩ rita rĩa mbere thutha wa ihinda iraya. Peter Kagwanja nĩ mũtaramu wa maũndũ ma gĩsiasa, nĩ aroiga Mount Kenya hena ũhoteku nĩ ĩgathiĩ kũrĩa Uhuru akorota mwaka wa 2027 angĩko Uhuru Kenyatta nĩma nĩ akeyumĩria kuorota kana kuorotera andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya njĩra. No nake Mithika Linturi aroiga ndoĩ kana Uhuru nĩ akoimĩra wazi wazi ta ũrĩa ekĩte mwaka wa 2022. Ririkana 2022 Uhuru Kenyatta nĩ oimĩrĩte na akoiga tigai kũgera njĩra ĩno, nĩ tũgere njĩra ĩno. Andũ aingĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya makĩmũkararia. Mithika Linturi nĩ aroiga ena nganja kana Uhuru Kenyatta mwaka wa 2027 nĩ akeyumĩria na njĩra ĩtarahithĩka ta ũrĩa oimĩrĩte mwaka wa 2022. Women rep wa kũrĩa mwena etagwo Betty Maina nĩ arahithũria ũrĩa matarakoma magĩetha Uhuru Kenyatta. Betty nĩ aroiga atĩ President William Ruto na Uhuru Kenyatta atĩ nĩ makoretwo me mĩario, nĩguo arahithũria, na akoiga atĩ nĩ ũkuona andũ arĩa marĩ hakuhĩ na mũno na Uhuru Kenyatta makaheo mawĩra thĩinĩ wa thirikari, na gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ Uhuru na William Ruto nĩ makoretwo mena mĩario ya keheri-inĩ. Betty oho nĩ aroiga atĩ mĩeri-inĩ 6 ĩroka Uhuru na Ruto marĩkoragwo makĩaria kĩmwe. Betty agathiĩ na mbere na kwaria akoiga he ũndũ wĩho, na aroiga atĩ Uhuru ndarĩ arekia na ndarĩ ohera andũ arĩa matongoririe tharĩko ya mũgũnda wake, na arĩa makoretwo magĩtongoria tharĩko cia biacara ciake. Nĩ ũkũririkana mũgũnda wake kũrĩa Northlands ũgĩtharĩkĩrwo, atĩ Uhuru kĩũndũ gĩkĩ ndarĩ akĩohera, na Betty akoiga atĩ arĩa mabangĩte tharĩko ici cia Northlands nĩ moĩkaine na Uhuru ndarĩ etĩkĩra kũmohera. No Gachagua nake ngathĩti ĩno raiga no akoretwo agĩetha Uhuru na njĩra nene mũno. Andũ a Gachagua kũratuĩka haha mena maũndũ merĩ mareka, mena strategy igĩrĩ menacio. Megũthiĩ na mbere na mbara ya kũrĩa igoti-inĩ, nĩgetha Gachagua gũtuĩke nĩ ahagũrirwo na njĩra ĩ mahĩtia, ahagũrirwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Kũngĩgĩthiĩ ũguo nĩ kuga Gachagua nĩ egũkorwo ahingũrĩirwo mĩrango nĩgetha akahota kũrũgama tũgĩkinya mwaka wa 2027. Tũtiũĩ kwa ihinda rĩrĩ kana akarũgama president, no hĩndĩ ĩyo nĩ agakorwo ahingũrĩirwo mĩrango atĩ no ethe gĩturwa kĩrĩa angĩenda. No ningĩ Gachagua nĩ abangĩte atĩ angĩgĩkorwo ruoro rũrũ rwa kũhagũrwo rũtikwehera, angĩkagirio kũrũgama nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma impeachment, we nĩ agakorwo agĩtuĩka kingmaker. Macio magĩthiĩ na mbere, marathiĩ na mbere o Gachagua agĩthiaga na mbere na gwetha Uhuru Kenyatta. Gachagua ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ mahĩtanĩtie na Uhuru Kenyatta mũno hĩndĩ ya campaign, no Gachagua nĩ acokete agacũnga mũhera maita kadhaa, na akoiga maũndũ marĩa mothe mekĩkire marĩ mahĩtia manene, na akoiga maũndũ maya matikonekana rĩngĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na matigacokereka rĩngĩ. Jeremiah Kioni ona kũrĩ o ũguo we nĩ aroiga atĩ Uhuru e mwena wa mũingĩ na Uhuru egũikara mwena wa mũingĩ. Kioni nĩ aroiga atĩ harĩa Uhuru maronanwo biũ na William Ruto nĩ atĩ William Ruto e mwena wa kũhinyĩrĩria mũingĩ na, na Uhuru Kenyatta nake e mwena na nĩ arathikĩrĩria ũrĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũroiga. No ningĩ Raila kũrĩ Agosti 13 nĩ ũkũririkana akiuga atĩ Uhuru nĩwe wamwĩrĩte agĩe mĩario na President William Ruto nĩgetha gũcoke gũciarwo thirikari ĩno ĩretwo ya broad base kana thirikari ya mũngano. No nake mũrĩithi wa Kang'ara, chairman wa Jubilee kũrĩa Kĩrĩnyaga, aroiga macio nĩ maheni. Raila na Uhuru ona matĩrĩga kwaria, na Raila ahũthagĩra rĩtwa rĩa Uhuru kuga atĩ nĩ Uhuru wamwĩrĩte athiĩ thirikari-inĩ nĩ ũndũ ahithe thoni cia gũkorwo nĩ arũga mũingĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ acoka kũingĩra thirikari-inĩ. Maya mothe nĩ maũndũ marahithũranio na magatarĩrio na njĩra ndikĩru nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno rĩu, ACC nĩ ĩrathuthuria mateta megiĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca wabici-inĩ ya seneta wa Naikuru ĩtagwo Tabitha Karanja na maũndũ megiĩ ũhinyĩrĩria wa aruti a wĩra. Aruti a wĩra nĩ maroiga atĩ matirarĩhwo mbeca iria makoretwo maiguithanĩirie nĩcio mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo, amwe ona makaga kũrĩhwo. Angĩ nĩ maroiga mbeca iria werĩtwo nĩ ũkũrĩhwo ũrarĩhwo nuthu na ndũrerwo warĩhwo nuthu nĩkĩ, na angĩ magacoka makoiga nĩ marabutwo wĩra na njĩra ĩtoĩkaine. Mũndũ ũmwe nĩ aroiga ũrĩa abutirwo wĩra na marũa atĩ mokire mandĩkĩtwo atĩ abutirwo wĩra tene, na angĩ atĩ nĩ makoretwo makĩhahamwo, kũrumwo na kũheo mĩkana. Kwĩ andũ erĩ matwarĩte mateta makiuga wabici ya seneta nĩ ĩhũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 8 iria ahetwo nĩ thirikari ũru. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.